Mbĩtĩka mbunge-inĩ ĩno cianjĩrĩirie kĩhingo-inĩ kĩa mbunge kũrĩa andĩki a mohoro mambire kũhingĩrĩrio na nja na gũcũngĩrĩria mwahũ ũmwe wa ajumbe kumũrũrũka kũhingũra kĩhingo gĩkĩ. Nĩ ndeto ĩrĩa ajumbe aya macokire gũtarĩria kũrĩ na hinya umĩte na nja wa mbunge ĩno ũrĩa ũrathoga mũtabarĩre wa mbunge ya Naikuru. Gũkũ makiuga rũhonge rwa wathani thirikari-inĩ ya gavana Susan Kihika nĩruo rũramatindĩkĩrĩria gũtungatĩrwo nĩ Alex Lagat arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno. Alex Langat aratindĩkĩrĩrio nĩ executive o ĩrĩa aremetwo nĩ kũrora tondũ rĩu kũratuĩka atĩ ndũngĩgĩtuĩka we nowe mũrahũra madiru na executive ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũmĩ oversight. Tangu nilipopewa kiti hicho na hawa wabunge wenzangu, nasema kazi tumeanza, ingawaje tuna court order ambayo inaendelea. Kũhingwo kwa mbunge ĩno nĩ kwĩrĩkanĩte gũthoga mũtabarĩre wa mĩhang'o yayo na kuonjia ona mũtaratara wa bajeti ya kĩmanjĩka kĩa birioni 21. Rĩu ajumbe a kuma nja wa kĩama kĩa UDA magĩũkĩrĩra kĩama kĩu nĩ kwaga gũtuithania ndũgamano ici na iria rĩu icionjetie ũthii wa na mbere Naikuru. Nĩ tũkũrehe mswada gũkĩte mbunge ũmũthĩ ũhoro wa health na ira nĩ ũrarehetwo no tuĩka wa kũ discuss-wo. Agenda ya maĩ nĩ ĩrarehetwo ndĩna discuss-wo. Agenda ya barabara nĩ ĩrarehetwo ndĩna discuss-wo. Ũguo tũroria atĩrĩrĩ, andũ aya a kĩama gĩkĩ kĩa UDA mũcokanĩrĩre nyũmba yanyu tondũ nĩ mũrahĩtĩria andũ aikari a Naikuru. Ihinda rĩrĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩbanga mĩbango ya ũrĩa grader cikũingĩra barabara, tũke gũkũ thĩinĩ wa mbunge tũhĩtũkie mĩjadala ĩyo, tũke tũhĩtũkie ta rĩu motion ta ũcio tuma naguo wa thibitarĩ. No rĩrĩa twakinya atĩ tuoka mbunge no mbara na ngũĩ rĩ, icio itiratũteithia. Kũrĩ na riboti ingĩ tũrendaga kũrehe kũrĩa mbeca tũronaga itihũthĩrĩkĩte wega, kwa mfano ta thibitarĩ na kũrĩa kũngĩ, no maũndũ macio mothe matingĩkĩka tondũ UDA nĩ yaremwo gũbanga nyũmba yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.